Kana rutinge thĩinĩ wa political class moja tukiria na gĩtĩo gĩkĩ ndĩmwĩtĩre mũndũ twendete Waithaka wa Jane agaithamia tuingĩra kwĩ Joe Kĩgara na ihenya. Thank you. Oka Karoiko Alright, Waithaka wa Jane wagero Karoiko master. Sorry. Waithaka wa Jane Stop Studio. Rogi mone haya wana leo lori kariwa kairi kuna wagire ya mbaro musi wanakura timosa pinga jola jitaja kaiwa le biro la mati mwena na nego arengala kaiwa le biro la mati mwena na nego arengala Pangazie mwana ni kumoza Pangazie mwana ni kumoza Oye wakati Nyarano akwa Bitona gari bitano gari Ajona wako Kajari Asante. Geija ndo agatondo. Ate mrauga atia? Atia? Leo tondo. Leo nĩ mũkũmenya nĩ ndĩna maiki geithania. Ndũrega andũ agatondo. Mũrega jeshi yothe. Mũrega. Ũkĩrego na ithiĩ na ũru. Makĩria gũcokeria Mwathani ngatho. Nĩgũtũhe ũgima wa mwĩrĩ na gũtũkinyithia mahinda maya. Gĩtagwo Waithaka wa Jane. Kanyamũ nĩ tũranyihanyihirie rĩu. Rĩu tũtige nako hanini. Nĩguo tũgĩthiĩ wega. Nĩguo mũrathime nĩ kwĩyumĩria. Asante sana Waithaka wa Jane. Watũma kwaya ine Karaiko. Wona marekere mũthĩ. Mathiĩ umbũri. Rĩu hau hangĩ nĩ tũkũhoya Father na harĩa mbere. Aini arĩa megũkorwo magĩũka. Na we ũka. Kana ũgĩkĩire. Ũka. No ũrahũrwo nĩ mũkaguo. Ũgarumĩtio nĩ mũka. Mũthuri ũyũ ũrutĩte wĩra mwega. Ũrĩa wa Enduro wĩra wega. Nĩ arũgamĩte na ithuĩ mũno. Mena chairman arutĩte wĩra mwega mũno. Wa Edu. Tigeithia andũ kanoke-inĩ. Ningĩra kũina. No rwĩmbo rũrĩa hinaga kana rũrĩa ngwendaga kũina ndĩrũtigire mũciĩ na nyina wa Edu. Mũrĩega. Rĩu niĩ ndina ũru na tũkenete nĩ ũguo mũkĩte gũkũ. Nyambe njokerie ngatho aya me haha mbere. Andũ aya nĩ marutaga wĩra wa bata mũno wa gũkinyia ũhoro gatiguo na nginya kũrumia andũ no matũrumagire mwĩkaga wega mũno. Tarĩu mũtira mũkĩnjambia nĩ hũragwo. Niĩ nĩ hũragwo. Ona nyumba mwena ũrĩkũ? Niĩ ngahũrwo? No. Mwena ma? Mũndũ ũrĩa nĩ hũragwo guoko igũrũ. Ngai. Mũndehire kũgũkũ. Wewe mũndũ mwena ũmwe. Tiga maũndũ mangĩ nĩ personal. Niĩ ndihũragwo. No ũcio ũgate nĩ ndũ. Na niĩ ndihũra? Nĩ hũragwo? Tũtikũrũa. Ona inyuĩ mũinũke mũciĩ mũhũrwo tũiganane. Ewe amwe mũrathime. Haya, in our last wind up tugeithio nĩ Mr. Bigitha. Mwathani Yosho rĩngĩ ĩtagwo DJ Ndibuli wa Kameme FM, Kameme TV kana Mr. Bigitha. Thank you. Rĩu Mheshimiwa Joe Kĩgara na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe na ũgĩ wothe on a political ground nĩ ngwenda